Okia nikio ndirathire nginya Pioneer International University ndirasharia mutongoria wakuo Vice Chancellor Dr. Gideon Maina ndiramuthaitha muno etikire guka twarie uhoro wa githomo kia university na aretikira na nikio ari guku kwa Inoro TV. Dr. Gideon Maina geithekana karibu sana. Kwa muno bwana Kamau kabisa ndakena muno ona ndakena nigukuona ona gwitikira guka niguo tereke muroreri wa Inoro TV abia kumenya hanini ira tukuri uhoro wa Dr. Gideon Maina turari uhoro wao. Dr. Gideon Maina ni Vice Chancellor wa Pioneer International University. Yes. Na niodo washia na shitu taone irathoma thini wa bururi mundu agigakinya gwitwo ndagitari wa githomo akoragwo ena degree ya mbere ya keri na ya gatatu kwoguo ni ndina degree doctorate ya international law na international relations kuma Harvard University masters na University of Cape Town doctorate na negoreto giruto horo wa githomo kia university ta lecturer wa university miaka hakuhi 10 na kwoguo ni njui na ninyonete ura githomo kia university gikoretwo gikura miaka 10 ona makiria ni tondu history ya githomo kia university thini wa bururi witu wa Kenya ni thiete cenjetie muno na no nginya aciari aitu ni tondu ciana citu twaciarwo tucitwaraga cukuru na itanya rinene muno ni ciana icio cithome ciume githomo kia primary gia secondary macoke mathi university na ni tondu thi nirathi tengerete muno ni wega ithuothe ta bururi tumenye gucenjeka kuu kurathi atia nigetha tuharirie ciana citu na ithu twiharirie ni undu wa kuhariria bururi witu miaka 50 kana igana iguka. Thank you muno. Guku bururi ni umete mwana uriku? Guku bururi ni nyumete county ya Murang'a kuria Kangema kundu gwitagwo Rwathia itura ria Nyagatugu hau niho nyumete kabisa. Ugo uri umwe waria metagwo Rwathia boys. Acio ni mwana wa biacara ona githomo turi okuo Thank you muno Dagitari Maina. He undu waiga wa bata muno ati githomo kia university thini wa bururi wa Kenya gikoretwo gigicenjia kwa maoni maku gicenjetie kia wega kana kia uru? Ni githiete gicenjetie muno mitaratara ya thirikari ikoretwo igikira kana ni kiwatho na githugu gitagwo legislation ni tuonete igicenjia muno ni tondu haria kabere university ciothe ciekaga mawira mandana o mundu akaruta wira ta university wika no riu thirikari ni yacokire kurehe watho wa kunyitithania university ciothe ati university ciothe ta Pioneer International University kana university iria ingi ciothe iratongorio ni watho uyu witagwo Universities Act 2012 kwoguo niye gitongoria university ya Pioneer International University kana Vice Chancellor ogia gitongoria university yake turatongorio kana turerekerio no watho uriku umwe witagwo University Act 2012 gutakumakana kana private ka ni public. Good. Hiria tukori horo wa Pioneer International University turari horo wa thukuru hana ate Pioneer International University na nigoretwo ngiaria muno na thikiriria ni maraigwa kinya thini wa radio kinya magatheti-ini Pioneer International University ni university ya mwanya muno ni tondu ni university yaukire miaka 6 mithiru tukiheo marua ni thirikari ma guthomithia degree ta university iria ingi no uria tu koretwo tukitanya kana tugitongoria university turatongoria university na njira igwete ati degree courses kana kothi iria irathomwo Pioneer International University ni degree warikia ni ukwiyandika kana warikia ni ukuona wira kwoguo ri ni turahota gucitithania na iganda kana industry ati murutwo oka oko ni degree areka degree ya BCom ya biashara kana ya computer kana ya uhoro wigie mabururi akirikia uguo ithu ni tukoretwo twina connection kana link kunyitana na iganda ati mwana ucio akinya mwaka wa gatatu atana graduate twambaga tukamanyitanithia na iganda nigetha agathi akagia na ugi wa wira uria araruta mwaka umwe atari ara graduate nigetha a graduate
ni akumenya kuria gwikatia agudie na ni turi wa thiciri wa university ati methadia mwaka wa gatatu anake ucio na iretu acio ni tuhotaga kumatwara okoni mapegi tukamatwara ma insurance company tukamatwara IT companies ya tukamatwara okoni ministries cia thirikari nigetha manyitithanio nao mathome wara wa wira macoka mwaka wa mwisho marikia makorogoma makingira thiini wa moyo macio mumenyaga ati ni kothi ire kwe guteithia murutwo ura twikane ati tariu dina ciana hakui magana mugwanja ndaheirwo ni thirikari moke Pioneer University ni undu wa wira uria mwega turaruta ura twikane ati ciana icio citanamba guthoma wiki imwe igiri tuikaraga nao tukamba tukamarora tukameka placement thiini wa degree tukarora hinya wao na ugi wao kinyita ni tondu Kamau no witwo degree na no hoti waku ti hoike jate uri koguo ri uria twikaga ona tukimeta ni twambaga tukarora grade ciao tukona hinya wa mwana uyu mwana kiona mwiritu uyu ukinyita hana na he kindu gitagwo thiini wa university ikundi cia subject iria mekaga itagwo cluster tukarora cluster aikoro urenda gwika biashara ri no nginya ukorwo mwega na mathabu no nginya wikorwo mwega na business education kana githomo kia biashara kiria wekire thiini we form 4 yes kuko tukarora aikoro urenda gwika IT ri ni to nginya ukorwo mwega muno na mathabu na petheki no nginya ukorwo wiki no ri uri maundu maya mangi mothe no nginya ukorwo wina kinya githu itondu mothe marathomwo na githungu koguo ri ithuta university nituharagiriria mwana ucio nigetha tukamuiga mutaratara-ini uria hinya wake uri no tiguikia mwana tondu rimwe uria turona ni ati no ikie mwana hana mwana ucio akorwo ena thina muingi muno wa kimeciria ati Kamau mwana ucio handu ha gukenerera githomo kiu akagia na thina muingi muno ona nikio wonaga amwe magathie kinya madawa amwe ningi makaga kurikia githomo ni undu wa gukorwo ena meciria tondu githomo giki ndarahota na hinya wake ndikite ati hinya hau na githomo giki ni kirito muno riu ri kiuria kingi ni riri mwana uyu arikia guthoma ri tondu wagwa ni muthomithagia kothi iria kotithia mwana uyu andikwa wira kana yandike mumenyaga atia ati kothi ya muthemba ucio ni irabatarania thiini wa bururi twikaga uguo ni twikaga kindu gitagwo market research ugathie ni undu wa kugurutania na iganda ici ni turamenya mafegi tukamenya atiriri mafegi ni kina marenda oko ni ma insurance company ni kina marenda makabuni ma IT ni kina marenda thirikari ri ni kina erenda koguo ri ni twika kindu gitagwo research ati ciana citu citanamba kurikia ni tumenyaga ati mwana uyu ayothe mareka biashara he iganda ina cia biashara cirenda andu ana okay okoro tugira riu ta githomo kia biashara kiria tuthomithagia itago Bachelor of Commerce ni koragwo na honge nyingi muno ni koragwo na honge ya entrepreneurship ni koragwo na honge ya kindu gitagwo management ni koragwo na honge ya gitwo finance ni koragwo na honge ya gitwo accounting na ni koragwo na ruhonge na no ithu turathomithia ruhonge ru thiini wa Kenya aviation atiru mwana kicio kana mwiritu ucio agika githomo kiu kia biashara kana degree ya biashara akinya mwaka wa keri ni makarogwo magithie honge-ini icio nigetha mwaka wa gatatu na wa kana ageka kindu gitagwo specialization nigetha akiuma akauga ni na BCom ya finance kugu tuko tumuharirie ndina BCom ya entrepreneurship ndina BCom ya manage na ndina BCom ya vision kugu ri magikinya hau ni tukorwo tukimenya atiriri andu aya makiuma makigraduate tukorwo twaritie na andu aria iganda nigetha tumeria atiriri twina andu ta 30 mena BCom ya finance twina andu ta 20 mena BCom ya vision tariu already aria me mwaka wa gatatu thiini wa BCom na BIT already ta BIT already nitukoretwo na mitaratara na Microsoft koguo ni maroka university magatrain ciana ici na ciana ici kiuma already tau twina andu ta 20 marathire Microsoft koguo mauma maudi Microsoft makandikwo
amwe na heri de wire nyondo wakuge na waro ucio wa computer ni majite kambuni cia good Dr. Gideon Maina, Vice Chancellor Pioneer International University, nitukoretwo na matangatho manyu guku kwa Inoro TV koguo ona ngikurekereria wambe wari ugo nigetha tutaukirwo makiria ni undu nikionaga matangatho macio maku watura atiriri thirikari ni iramuheire arutwo 700 tatwire wiguano ucio uhana ati agreement yanyu na thirikari itari ati na inyuĩ enyewe arutwo aya moka ari muramatuga na njire hana ate aya maratumwo ni thirikari wambere ni kwamba nguhe he athikiriria history ya rugano rwa thirikari kuhe private university ciana na thirikari ikariha tuition fee ya ciana icio ciothe Pioneer International University. Utongoria wa bururi President Kenyatta nia twitire Thingira wa Iregi na akiuga ni akoretwo agithugunda muno uria ciana citu cia bururi ingihota kugia na kindu gitagwo access ya university. Tondu riu ri mwanya uria wiho wa public university ni munini muno na ciana citu ni rathoma muno riu ndendaga ciana citu nyingi cingihe muno thiini wa university akirora akiona thiini wa private university kwina mianya mingi koguo ri akitwira akiuga atiriri na akira anene agithomo ati arenda ciana 12,000 cithie university private na uria magikire riu etagwo Kenya Universities colleges central placement service ikirwo etware ciana ciganona thiini wa private university koguo ithui ta Pioneer International University turaheo kiwango kinya kinene ya ciana nyondo wa wira uria mwega turekate turaruta koguo ciana icio riu cioka university thirikari irarihira ciana icio ciothe tuition fee mwana ucio koguo auma kuria umite tariu Monday Jumatatu niraricire ciana icio ciothe itire irakinya tondu kuri matari marakeigua tondu marauma bururi wothe no ciana icio hakuhi iria cikinyete ni kindu 450 kana 500 itigaretie nini na nikio turamathaitha kuria mari mundu taiguite nikio uraigua tukimera TV ni mathi marore maritwa mao thiini wa county directors kana mahure thimu Pioneer kana mathie kindu gitagwo web ya Pioneer International University www.piu.ac.ke marore modire metito todo wathi Pioneer web ya Pioneer www.piu.ac.ke kana uthie uhure thimu icio cie hau ni ukwirwo kothia wikite atia iria wetitwo haya riu murutu uyu oka kwanyu ri turaigure kungi ni maretio mbeca kwanyu ni mureti asa ona ki witu moka riria moka kiria giho witu no kuria gukoma na tupete tunini tutakinyite 20 kuri manetia ndeigua 20 kuri manetia 40 ya ithu kiria tureka ni ati na ta Vice Chancellor ni gudirera andu aria maruta wira thi wakwa kana ni finance kana ni registrar gutiri mwana uraigatwo ataudai na mbeca icio cia registration wono katautu hetu mwana ucio ni thirikari ithu twina responsibility ya utugata mwana ucio ona mwe moka aria tondu ituri hostel citu na riu tone jihuru ya uria twikite thiini wa university witu Murang'a Road kwina hostel nyingi uria tureka ni kwararia nacio acio mena hostel tugatwara ciana citu kuo na tukona kinya kuria marakoma tugacoka tukoya thimu tukera muciari mwana waku eki aria nake ugu heno tugata wiho mwana ucio ka akanyitwo wega magacoka makaririo tauni ndarire na aciari othe ndirakimera Pioneer International University mwana waku umenye ati eguku ni mucii na riria twagia na thina ni turi gwika atia ni turi mwikaga good githomo kia university githomithanagia atia na igeranio university ciumaga ku igeranio university othe nio ithondeka igeranio ciayo okay koguo ria gwikaga ni ati igeranio itiumaga nja no riu ta Pioneer International University ta university iria ingi uria twikaga ni ati igeranio citetagwo ni andu metagwo lecturers magaseti igeranio icio wona ciasetwo igeranio icio to no ginya ithugundwo
itwaragwo kindu gitagwo faculty academic board igeko kindu gitagwo moderation ikonwo uria mwarimu lecturer wa secretary ino neyo syllabus kogo kiranyo gikiri nikiranyitire syllabus uria ya approve ni thirikari watu ikaye ni guo he handu hojo kukana hahana hati titeti uria syllabus hana hagacenjio kogo kiranyo icio ciothe cikauma hau cigacoka cikahe warutwo wona ciahe warutwo arutani makamaka acio lecturers makamaka wona maka igacoka ikarehwo o academic board eka moderation eka moderation ikauma academic board igacoka riu igoka senate cioka senate chairman wa senate ni vice chancellor agatongoria mucemanio cio akarora okigeranio o maumiriro bwana Kamau maya ni maisha ma mundu karatathi kau Pioneer International University njiraga arutani macio ni maisha ma mundu ucio koguo kiroro uguo ukimaka umenye ni maisha ma mundu no hari ndaigua ta hajikira ka wasiwasi kidogo ni riri ni nyuo mugutunga kigeranio ni nyuo mukumaka kigeranio na nyuo muka grade kigeranio mugi tunga kihuthu nigetha kuiguikage o pioneer no nikio gwikaga atiriri nikio gwikaga igatwarwo mitaratara-ini ino yothe igatwarwo academic board igacoka ikarehwo senate na tondu aya ni andu athomu ni andu atiku ya na ni andu marona mwana na makona bururi gutire hindi murutani wa university ndiari horo wa Pioneer International University agiguithia mwana ona kigeranio kigiko kihuthu nikio kireko moderation yeko moderation nigetha ikonwo atiriri kigeranio gikiri celebele yari kana karikira mwire yari kigeranio giki ni gikathite celebeno uria agiru ni kweha ni tuthie ru guthomithia murutwo uyu guthomithia mwana o thukuru hau ni otongiambire coka tukaha kigeranio no wega githomo kia university githomithanagio atia tarugu tu university ya Pioneer International ni undu wa mibango iria tuno ya kuhariria ciana tuna facility first class koguo ciana ciukaga una cigoka idia kwira ni cia admitwo degree na ikaganio na irathi icio malekchara mothe maria mathomithagia commerce Bachelor of Commerce kana BIT kana International Relation kana Communication na Digital Media kana Tourism okay ciana icio ikaganio thiini wa those cukuru icio wona ciagayanio kuri malekchara me thiini wa faculty iyo okay koguo nio mathomithagia faculty iriku iyo koguo ri ciana thiini lese faculty ya Science Information Communication na Technology thiini wa faculty iyo arutani acio mena ciana cia me first year ni wacio marokire he ange me second year mwaka wa keri wa gatatu na wa kana koguo ni kugayana magayanaga na onokorwo othe mathomithagia biashara thiini wa biashara ndakwira kwina honge o ma lecturer macio mundu he haria akorwo na ugi waho honge yake toria twaragio horo wa science ukaigwa mundu ni mugi ni mundu ni akite science no wara wake wi honge-ini ya chemistry kana honge ya physics thiini wa university niguo kuhana ta mundu akorwo athomithagia faculty of commerce no ugi wake wi honge-ini ya finance kwathomithia ciana finance ugi wake wi accounting ugi wake wi aviation ugi wake wi honge ya entrepreneurship ugu ciana icio ri ikoragwo ithuĩ tũmũcibangĩte irathi nini tutirenda irathi nene ciana icio igoka igathomithio wona ciathomithio cirathomithio kindu wiki 14 weeks igathomithio syllabus na no nginya ta vice chancellor na ma dean a faculty gamera matetirie muno ati mwarimu ni aroka kirathi na gwito ogiuka Pioneer International University kirathi kianjagia thaa igiri the first daika 20 cia mbere mwarimu hau ciana ikoragwo igisaini ati ni cioka kirathi kuko gutire mwana ugauka ki list here koyo igathie 20 minutes before time magacoka magekate koguo mwana ndangigwa ndanoka ki kirathi ona mwarimu nake ni agwikate ni agusaina koguo tano ka kirathi ni akaheana gitumi ungikorwo nduguka kirathi tondu watho wa university uria utongoragia arutwo magiuka kirathi wiho cietagwo rules and regulations angikorwo nduguka kirathi wiki imwe tuge watira 9 hours
9 hours wiki imwe or subject or unit ni tuge ni 3 hours mathaa matatu o kiumia koguo ri angikorwo ni watire we mweri mathaa kenda ri kuramini wiki ithatu ndukoretwo wiki wekirathi ndweka kigerio haya ndweka wekate ndweka kigerio tondu raika kigerio takihari no nginya uiruria mathaa meki maria nigetha wike kigeranio wike kigeranio haya good riu ri ndagitari Gideon Maina ugucira niki gitumaga tukiigua ati university cia Kenya ni cirutaga kiria gitagwo na githungu half baked graduates kana bakari aruge ni toria ngimengerugo no ndina ithirana wega ugucira niki gitumaga university nyingi cia Kenya cirone irutaga aruto makari ahiu wega gucira nikio ndakwira ni ndu amitaratara yo yitu aiko university university ndirarora arutani uria mararuta tondu ni andu tariu wage ko ndu mundu akorora we ungukira ukuthaigire kana mundu ngiaroka thainya ni ndi tungiroka ugu no nginya ugie na andu me hands on andu mareka atia ugu ta vice chancellor no nginya madini mare mothe umahe mitaratara umere arutani no nginya meke atia na muno makiria curriculum syllabus nigetha mwana ucio akirikia mwaka wa mbere wa keri wa gatatu nikio ndakwira atiriri senate iho na senate niyo institution kana hoge ya university iri ikoragwo ikirwa maundu mothe marathomithio university senate ni thondekagwo ni ya members a senate mundu ndakayuciria ni ma senators senate ya university ni wa mbere ndakwira mwenyagiti ni vice chancellor koguo ni hakohe na dean ya faculty tondu uria university thondeketwo hakohe na department hauma na department hadi faculty okay na koguo ri all the head of departments ya senate tondu maratongithia horo wa academic thini wa their departments then iguru wa head of department yandu metagwo deans actually dean of faculty koguo nao makomeke marithini wa senate na riu ri thini wa faculty ni ukoro iguru ni ukoro igi school tondu hekindu gitagwo school ni gekoragwo many faculties ikameka school koguo na director wa thukuru school of Kenya kadu gwito twina school of science and IT school of development and strategic studies school of business and commerce icio ciothe koguo director wa thukuru yo ni ukoragwo kirora madins na madins makarwa head of department na ke vice chancellor akarwa ke othe koguo acio theri ni makomeke the senate actually no mathondekete the senate acio nio magiro gukuithio murigo hindi ria githomo kia university giathie na hindi ria kiagira makaheo ngoga one koguo ri nigetha njoki have victory koguo no nginya dini amemerio wega muno at the head of department yaruto kwagire ciana ni gathi kirathi syllabus ni irarorwo koguo na gikinya kuota ya semester nuthu ya semester kinya akorwo ni aramonita akamenya na kwenda kati kurathi na mbere yeah itago management by walking around itago umbwa university management by walking around ugathi ukimenya ura kure kati kurathi aya riweri ndagitari Gideon Maina ni uthomete muno international law kwa Harvard South Africa na kure kunge guothe ni undu uri kungiwa murito muno thini wa githomo kia university turorete mwena wa thukuru yo yenyewe mwena wa ciari ona mwena wa aruto kire kirito muno ni atongoria kwaga kioneki kia university na ta murutani wa university kana mutongoria wa university ukamenyaga atiri Kamau we nduri muruto wira urutani uraruta ndirathi kuria ati nigetha heo mushara ati mwisho wa mweri ciana ici ri ndiracoka ri ciana ici ni ndi muciari Kamau ati ndita lecturer ngiri kuria ndita dini ngiri kuria ndita vice chancellor wira ndiraruta ni wira wa Ngai ati ciana ici no nginya cira matwo no nginya irorwo tondu riu turona ciana nini muno kugwe wathi kuria ndugeciria ati nie ndirathi kuria hingia itha Kamau nyinuke mushara wige na hau ni uhena thina tondu university nyingi na igwe ndiraciari Pioneer International University hau ni ho twina ngurani ndui
tondu ithui Pioneer International University tuguthomithia turathomithia taru ngiona moto itu na ni raiguika ma radio-ini kinya ma TV kinya ngathĩti-ini moto itu ni powered by intellect, driven by values. Ni turenda guconga ciana kimeciria no muno makiria kama ona hari uri ni horo wigi mitugo tondu ciana ici uria tungicihariria ni undu wa muturire wa nathutha ni guciconga mitugo tumoni ati uhoro wa kwĩnyihia ni wa bata muno, uhoro wa kuhe andu gitio, okay, uhoro wa guteithia andu ati ndu wako wina wiru, ati uhoro wa uici ti mwega, uhoro wa ugai kana we muithiramu kana we mukristiano kana we muhindi, uhoro wa witikia ni uhoro wa ki uhoro wa thomithagio ni maitugo we mundu munini hugu ithu ta university values icio ni cia bata muno ati Geracia Rigamera ni uria ngumwira ni ati mwana wanyu mwandehera uria mwandehera no gwa gaco tondu gwi ciana cithia university cigadi university tondu university ni nene mwana gathia akorira ki akorira kuo haya thegio ndenda tuhumuke no mbere yo ri ndenda gucokia hari ciana ici 700 Dagitari Gideon Maina thirikari irarihira mwana kana mararihirwo othe agacaki kamwe thirikari irarihira mwana thirikari ya Kenya irarihira o mwana miaka igana miaka haya to mwaka umwe ni miaka yothe na makigraduate othe ni arihire ni thirikari hugu nikio turathaitha andu aria me bururi mundu ungikorwo mwanake ari na grade ya B- ya 59 na 58 na muiritu ari 57 na 56 mundu wothe kuria ruma kana we Nyeri kuria Kieni kana we kuria Witu Rwathia kana we kuria Mashaku kana we na kuria Eldoret o kuria ungikorwo thie web ya Pioneer International University wone kari tore akure ki ri ho no kore jiro ho aikoro ri ho urethi mu ni okay kiria okay thukuru okay Pioneer International University ni kuri na ngetiga ya mutumiro ni thirikari imekuo aria matatumitwo ni thirikari uria twikaga ni ati kuri aria ni undu ni private university kuri aria magiukaga makerihira mathoma kothi icio makerihi na marihi timanene muno tondu uria gwirire Pioneer International University ni renda guteithia ciana ithome neguo na ni undu wa andu aria mathondekire university aria mai na kioneki kia university ni makoretwo na itanya riu ati ciana onoko ni private university wona cioka itirarihio goro muno koguo ni iguka ciandikithie na tutira separate ciana iria irathomithio ni thirikari ni rekate othe marathomithio ki undu umwe undu urawona atia ni undu mwega muno kwataniro no ya thirikari na university private reke ngwire andu othe a Kenya ni mayo gucokeria munene wa bururi ngatho muno ni tondu ciana ici ni kura ingikora tondu ciana ici muna ngiaria nacio tariu hari amwe ahituka ni undu wa kwaga mwihoko na aciari matingihota umwe tariu uraumite na ugu Samburu ari mutitu ni kurithia ararithagia Kamau heiritu eri umwaka umwe obusia agoka akanja kuruta wira wake wa nyumba ta house help arokire university na ngiricho inya na slippers aruga ni ndenda guthoma na kairitu kau riu ungikona kaitu gukena mwihoko kugu arora ciana icio ciothe tondu ciana imwe nyingi ciumite kundu very humble background kugu ri mutaratoro wa thirikari wa kurihira ciana icio reke ngwire ni guteithia muno ni kuruta thini kuma micio yao na utongoria wa bururi na nigetha matura macio makure kugu gikwira na ndinyihitie muno ndaura ciana icio na ngiciariria na mwihoko riu ria thirikari iramahe ni uhoro wa magegania muno. Thank you muno Dr. Gideon Maina, Vice Chancellor Pioneer International University, turaririria uhoro wa githomo kia university na ni wakigwa te gwataniro ino ya university ciandu kiumbe na thirikari ni guteithia na nduma wagania muno kunina ukia micini itu kunina ukia matura-ini maitu na kunina ukia thiini wa bururi witu wa Kenya. Ndagitari ambia kuda kindu makwa ni guthira marathira tugucokereria thutha wa ihinda ritari haraya.
tuthi twagura kagunda gaka kajia nduri kungi ugakuva miwo tugethi tugakora ne kwa irigirwo no tuli mundu wa kajiado tumwigirie gikundi-ini yale twagura mugunda ri akoha kuhinaguo aturoragire na kwa nike ko yogira atiri atigikwa kigwatagirira mukungugu kireti na gikuyu ri ni githaka haya mundu rothiaga kuu agatema mitiyo akaheria nigetha athondeke mugunda ri etagwo muni wa kireti nike ko yogira atiri kireti gitigunaga muni kigunaga muki ukirago tuko kaige ugakaira mwathani mwitururagire ngoro yaku otamai nikio Inoro FM tukwaharirie kesha Jumaa tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu kanitha-ini wa Bahati AIPCA guko mucio wa Nairobi igongona rikambiririe thaa 3:30 cia utuku oginya thaa 11 ya rucini muheani wa kiugo muthenya uyu ni Pastor Kamanya rwimbo rukaringithio ni njorua cia Waini Sibisa Charles Wachira DK Karaja Betty Mwangi Neema Grace Helen Muthoni na Mary Muthoga nake DJ JOB akuwe mutukanio wa nyimbo cia kigosho uigwe wega amemerekia Inoro FM ona ithwe nitugakorwo kuo Inoro shesheni hakuhe nawe kwera gwati wendo ndonaga life is blight mokaga me blight magakumbũrwo the responsibilities cia mwito wa marriage ni ki ciana iria nyingĩ cingorete nĩ gũingĩrĩrwo nĩ aciari ũkaiguaga mũirĩtu nĩ ambĩrĩria kũgĩa na kĩeha tondũ nyina wa mwanake no nginya ahũre thimũ nake mwanake gũikara akĩendaga gũcoka na he nyina mwahikania mwĩhage ihinda mbere ya mũgĩe mwana nĩgetha ona mũkorwo mothe mwamenyerana inyuĩ enyewe mũgĩcoka kũ-invite mwana haha gatagatĩ-rĩ rĩu mũrarũa inyuĩ erĩ mũtirĩ mũraiguithania ningĩ mũcoke muongerere mwana thĩinĩ Maina njĩtagwo James Upu njĩtagwo Hefe Ndung'u niĩ njĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ niĩ njĩtagwo Nashon Maina na njĩtagwo Shirobugu mwĩgangaro na gĩkũyũ kĩrĩa gathirange kana gĩkũyũ karĩ nĩ mwĩkũng'ũrio mwĩgangaro mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na Juma thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7 cia mĩaraho ndoka kumenya horo wa mugunda wakwa harĩ ũtumia no ndĩrageria nĩũĩ wega maũndũ ma mbeca ndiendaga itherũ we twĩke ũguo rĩu nĩkĩ ũrahutia na gĩko kĩa ng'ombe na thara ndirikana ndakũrũgĩra na ndagĩkũrũgĩire birthday yaku chao icio ciarĩ cibacikanangũ twendanĩte mũno ona ũngĩenda no tũcoke harĩa twarĩ tene ũkawa nĩ mwarĩgu ekũtwezia ici akĩrĩ cio indo iria yatigiria banga nĩgetha mũndũ acũthĩrĩrie ko ageciria rĩ ũtoro karĩrĩ ũgetĩkĩra atĩ mwarĩguo nĩ kĩmaramari Thank muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri o ringi twina Dr. Gideon Maina Vice Chancellor wa Pioneer International University turarora githomo kia university itemi riria githomo kia university kenyitaga hari gukuria bururi hari gukuria matura na hari kugaciria maundu tondu na itemi ria bata muno hindi iria tugitikira githomo giki kia university bururi no thie mbere muno makiria hena riri mwiroreri witu retwo Gacina ndari kuraihu ari o guku turi gukora media Gacina arori atiriri how much does the government sponsor per semester
thirikari ya Kenya, government of Kenya, irareha shiringi 70,000 nicio cirarehirwo mũrutani ũcio mũrutwo paia koguo ngiri icio 70 ikarehwo akaunti-inĩ ya university nĩ thirikari no mwana ũyũ na nĩ ngwenda aciari mathikĩrĩrie tondũ arutwo rĩmwe matiĩraga aciari ũhoro ũrĩa kũrĩ thirikari yaheana ngiri icio 70,000 he kĩndũ gĩtagwo HELB, Higher Education Loans Board, kũrĩa tuaga rũni rwa thukuru nĩ tũhote gũthoma nĩ heana ciana nĩ ciagĩrĩirwo kũ apply rũni rũu ta rĩu wakwa othe moka acio othe waigua 700 arĩa makinyĩte nĩ ndĩrarĩ na gĩtĩ hau na metha magateithio kũ apply nĩ andũ a IT a university nigetha ma apply na nĩ makũheo between 30 na 60 kaingĩ maraheo between 50 na 60 koguo mũrutwo ũcio harĩ ngiri icio 60 iria kũheo kana 50 ngiri 8 o semester nĩ gũkũrĩha university koguo aĩkwo ahetwo ngiri 60 na o semester akũrĩhwo ngiri 8 university icio nĩ ngiri 16 nĩ ngiri 16 koguo ngĩruta 60 kũu nĩ akwena kĩndũ ngiri 44 icio nĩ ciake mũhu nĩ ciake cia mũhuko ndagwĩtio aca icio nĩ ciake kũu nĩ akũhota kũrĩha nyũmba nĩ akũhota kũgũra mabuku nĩ akũhota ona kũgũra kĩrĩa kĩe tondũ thirikari ĩrenda mũndũ ũcio aikare comfortable thĩinĩ wa ngiri 44 rĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ kũrĩ mũrutwo itigũtũma njie njohi na indo njũru rĩu ta university ũrĩa tũreka nĩ kũmathomithia tondũ andũ amwe ao ciana ici nĩ nini mũno bwana Kamau nĩ tondũ ndeciana maroka andũ kuma mĩaka ya 1920 koguo they are kids acokete akaneo ngiri 44 rĩu ũrĩa tũreka nĩ atĩ nacio mũhuko nĩ maratarwo he kĩndũ gĩtagwo financial aid office thĩinĩ wa university ya Pioneer International University koguo he andũ arĩa maramatara ũrĩa magĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca ici na ũrĩa magĩrĩirwo kũhũthĩra na nĩ njĩra ĩrĩkũ magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũhũthĩra koguo rĩ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ thirikari nĩramateithia no rĩu ciana ici tao na nĩ ngwendera aciari na mendaga gwĩtwo arutwo a university kuona ndĩrona marĩa nini mũno Kamau no makĩrĩ arutwo na no ciana meta ciana ciakwa nĩ tondũ niĩ ndĩmona ta ciana ciaku na nĩguo njaigwo kũmona no rĩu nĩ arutwo aya rĩ bwana Kamau rĩ rĩrĩa moka rĩ wa mbere matirĩ makorwo menja ya mũciĩ makoretwo magĩtwarwo masekondari nĩ aciari ao matirĩ meka atĩa makorwo mareika ciana ici rĩ matirĩ magĩa na mbeca ta icio koguo no nginya maheo gĩthomo ũrĩa magĩrĩirwo kũramata freedom ĩno mahe tondũ freedom ĩno no ĩmake kana ĩmamomore koguo rĩ ithuĩ twĩna mũtaratara thĩinĩ wa dean of students ũgũthomithia ciana ici arutwo aya ũhoro wĩgiĩ freedom ĩyo na ũrĩa magĩgũtwara mbeca ciao agatuthi kĩũria kĩngĩ tũkuonete rũcinĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji tũkĩmuramura ngathĩti ũkabira thĩinĩ wa university tribalism kwanyu wĩkuo nyambe njuge atĩrĩrĩ onakorwo kwanyu nĩ private nyambe njuge atĩrĩrĩ cia mũingĩ kũratuĩka ũkabira nĩguo number 1 nyambe njuge atĩrĩrĩ bwana Kamau ndagĩtarĩ ithuĩ rĩ ta Pioneer International University rĩ twĩna university to gũkũ Nairobi nĩ twĩna university Murang'a ĩtagwo Pioneer International University Murang'a campus koguo ona arĩa makũremwo nĩ gũka gũkũ Nairobi nĩ magũthiĩ kũrĩa Murang'a makore registrar wa kũrĩa Murang'a etagwo Bernard Kamau na lecturers me kũu nĩ meharĩirie makore andũ acio nĩgetha mamarĩrie na degree icio ciothe irio cigũkũ kana nĩ BIT nĩ BCom nĩ International Relations nĩ Communication and Digital Media nĩ Tourism and Management icio ciothe iria cigũkũ Murang'a Nairobi no cio cikũrĩa cikũrĩa ngorania rĩrĩ mwana wa rutia wĩra rĩu njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa ũkabira thĩinĩ wa ma university nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa magathĩti wa maredio no thĩna ũrĩa mũnene na kono tũthikĩrĩrie mũno university kiugo university
kiugaga universal ni uhoro wa thĩ yothe koguo mũndũ no aume kũrĩa kuma aume Kenya America ũkĩathomithia university ĩyo yarĩ nĩ tondũ nĩ universal na nĩkĩo hena ruo rũingĩ mũno rĩrĩa ũkũigua atĩ university atĩ andũ maraheo wĩra nĩ tondũ wa ũkabira rĩu kũu nĩ gũthũkia university matanya ma university ũrĩa university gũkũ hana tondũ tarĩu tareke ngũria atĩ Kamau ciana iria ndĩ nacio university ndakwĩra ciumĩte Kenya yothe mwana ũcio rĩrĩa gũka ona ciana 700 iria thirikari ĩtũmĩte gũtirĩ mũkabira ũtarĩ hau gũtirĩ ndakwĩra Kenya kũrĩa mwisho mũno wa Kenya othe meki gũtirĩ county thĩinĩ wa Kenya itarĩ represented Pioneer International University koguo mwana ũcio rĩrĩa gũka rĩ nĩ gũkuona ũthiũ wa bũrũri thĩinĩ wa kĩ wa university the face of the country amĩone thĩinĩ wa university na nĩkĩo tũratĩtĩria mũno tũratĩtĩria tarĩu gwitũ private university nĩ policy atĩ gũtirĩ faculty itarĩ represented ndũngĩkorwo wĩna othe othe atĩ uge atĩ out of the 42 communities arĩa me thĩinĩ wa bũrũri atĩ o faculty ĩna kĩ no mũnĩ aigua kona athia kona atĩ he wĩra ũrutĩtwo atĩ wona mwana mũrutwo ũcio oka university akĩona university ĩno is not a village polytechnic kana icitwĩtaga glorified high school atĩ wathiĩ ũkona kĩrĩa nĩ mũnandĩ ũyũ nĩ mũkũyũ akĩona kana ũgathiĩ ũkona faculty ĩno ũyũ nĩ mũmathai ũyũ nĩ mũmathai ũyũ nĩ mũmathai ũyũ nĩ mũmathai nĩ he ũgwĩka atĩa koguo rĩ nĩ atongoria university maigua kũrora ũhoro ũrĩkũ koguo university is not a village polytechnic not village polytechnic ũkabira ũrehagwo nĩ kĩ no ũngĩkwo atĩ ũthire to university tu ona thĩinĩ wa honge itiganĩte cia bũrũri wĩkĩte ũguo reke ngwĩre ũtongoria nĩ very important mũndũ ũratongoria institution mwana Kamau nĩ very important nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩwe wĩna kĩonoki na ndareciria ũhoro wa institution nĩyo ĩno kiu areciria kinya ũhoro wa bũrũri atĩ arutwo aya rĩ rĩrĩa moka gũkũ university rĩ kana we kana niĩ ndĩ ta minister kana we wĩ ta PS ũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ harĩ ũhetwo wĩra nĩ thirikari nĩ wagĩ kũmenya atĩrĩrĩ watho wa bũrũri ugĩte atĩa na nĩ ũndũ wa gũthondeka bũrũri rĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo kũruga institution citũ nĩgetha cionanie atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ araigua atĩrĩrĩ nĩ appreciated bwana Kamau katiguo atĩ gũkũ nĩ gwitũ bũrũri institution ĩno nĩ yakwa nĩ ownership koguo ona ũgĩka maũndũ tiga gwĩkaga maũndũ ũkiugaga atĩ niĩ ndĩreka maũndũ tondũ njĩtagwo Kamau na ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna rĩtwa tarĩ ya Kamau akorwo nĩ wĩna kĩrĩa opportunity ũrĩa waguna na ikodia uga nĩ atongoria bwana Kamau weta mũtongoria kũringana na ũrĩa ũthomete ũrĩa wĩkĩtwo socialization no iwe gwĩciragia ũgeciragia broadly to gwĩciragia koguo rĩ it is very important leadership ya any institution kurealize atĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ thirikari kana ũrĩa mahetwo nĩ Ngai nĩ wĩra wa kũramata mũndũ na tũkonanaga andũ kwa andũ ti rũthiomi rũrĩa tũraria tũkonanaga ũrĩa ithuĩ tũmbĩtwo our image and likeness atĩ ndakũra ndigakuona ta wĩ Mũgĩkũyũ ndĩrakũrora ngakuona ta wĩ mũndũ ta niĩ tondũ rĩrĩa ũkuonyona na rũthiomi rwakwa rĩ kana rĩrĩa ũtakũhe wĩra nĩ ũndũ wa rũthiomi rwakwa rĩ githĩ ndigua ũru mũno no ũngĩkena koguo rĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtikarore andũ kũrĩa maumĩte angĩkorwo mũndũ nĩ qualified thĩinĩ wa position ndagũkwĩka atĩa kũheo wĩra ũcio na tũtikarore mũndũ tikae kũhe mũndũ wĩra koguo rĩ discrimination nĩ two ways no age kũhe wĩra mũndũ nĩ tondũ wa kĩ kũrĩa oimĩte kana ũmũhe wĩra nĩ ũndũ wa kũrĩa ekĩte atĩa oimĩte koguo nĩ two way no kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrora mũndũ ũyũ wĩra nĩ ũranĩrĩirwo tũrenda dean wa faculty ici nĩcio qualification agĩũka harĩa niĩ ndirarora rĩ ndirarora qualification mũndũ ũyũ qualification nĩ ciake rĩ irafiti wĩra ũcio aya reke tũthi mwena rĩu wanyu okwa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo lecturers arutani a university kaingĩ nĩ magomaga na magoma rĩ arutwo magatigwo marĩ na thĩna mũnene mũno
private ko hana atia ithu ta pioneer wali ohoro wa pioneer tutika kresha na magana mugwanja ni ingeturoka tukigwa ni ngiarutani ni magire taru ciana ici ri private university andu koma ni hinya muno ona kinya private secondary school ni hinya muno tondu mitaratara ire koretwo iho ni mitara ya gutara ciana ici environment ya private ni ngurani muno koguo ri wa mbere nyambe njari uhoro wa arutwo riria arutwo maroka ri taru wiki ino yothe koito tukimariria uhoro wa culture ya university ura magirwo guka mebange na mitugo ura magwika atia gwikara na gwikarania na aria angi uguo ni turati the whole week ona aria marathi magiukaga no maragia na induction nigetha meke atia mamenye ura magirwo gwikara uguo ciana ici ni ndo afata muno uguo ni etagwo orientation tondu riri riria mwana eguciarwo thiini wa muciri mwana ucio oka bwana Kamau akora mitugo ya muci ucio agakura nayo ikurehe arehaga ni gukora akoraga agakora kinduire kia muci ucio ati guku andu ni mateanaga guku andu ni nyihia guku andu ni tikia guku agakura na ki na mitugo yo kugu ithu ta Pioneer International University mitugo yo itu ekuo kugu wiki no yo irathiririo neno niko macoga kumacucia nigetha maundu macio mothe makinduire kia Pioneer International University bakure mena ki na ndakwira Kamau andu acio tao ni ndimaririe arutwo acio ona ma lecturer akuothe ni moe ino ni onjira tugwika atia mukugerera na mwana akorwo ena gathina tondu ciana no ciana murutwo no mwana angikorwo ena thina hena wabici ya guthi igateteria murutwo uyu nikiena kio ikora masirahi ma mwalimu okoni murutani wa university murutani wa university taru gwito Pioneer International University uria tweketie kumenya ni ati murutani ucio lecturer ucio nigetha aramate arutwo aya no nginya tumuige wega kugu tukoretwo na mitaratara ati we are getting the best tondu signature itu ni quality iyo ni signature iyo ni DNA quality ndakura kuma irathi ugukane first class facilities ucoke ukiarutani tukamera tukona nigetha meke atia maiganire koguo ri kuma murutwo ucio woka arathie kirathi ma lecturers yaitu nituramatitiria muno na oni marerutira muno no kiria gwenda kuga atiri bwana Kamau mushara ni important no kirathi mukia murutwo ni maita meri he kiria nguhea ugaikia muhuko no kiria kinene kia kiumana ki kwe gai kiuria kia mwisho ndagitari Maina arutwo magomaga niki a university agikoo ni kwega uguo arutwo ri magomaga ni uguo ndakwira no nginya ukorwo wi hands on na no nginya ukorwo na mechanism ria andu magwikarania hau matia gwika atia no nginya ukorwo ugithikiriria ugathikiriria ukaigua arutwo niki mare mugaikara thi mukauga atiriri ona iko ni urenda gikiri gikitingihota kaka na niĩ rĩ haha ndũgamĩte rĩ no njũke tũcemanie koguo rĩ continuous dialogue koguo thĩinĩ wa dean of students aikara akĩmenyaga arutwo ũrĩa mahana okorwo nĩ kĩrathi agĩkorwo gwĩtũ maũndũ tũrauma kuma kĩrathi tũgacungwo tũkarehwo na we ta mũnene wa university kana management ya university ĩkarespond with speed na ihenya tikukwagĩa kaũndũ gatirĩ kareko gatirĩ kareka koguo rĩ gwakinya handũ maũndũ magatherũka makagwĩka atĩa guthuka akia mwisho fio graduation mwekagira kuna mwekagari graduation ya nitokite graduation ya diploma students todo kwetu tuku miaka ina ila twajirie tu college ndio jugire miaka 6 no ru miaka ina ri graduation ya mbere ni mwaka huu next year todo guo graduates ya mbere magweka ate no ari agio the diploma makoto maki graduate na tukoragwo na graduation square kule magwa nene muno koguo ni mokaga na maki graduate egyo muno Dr. Gideon Maina that's sana bwana Kamau I truly appreciate egyo muno thank you aya aucho ni vice chancellor wa Pioneer International University tago Dr. Gideon Maina tukurora gohoro wa fata wa githomo kia university ano wakeigua university it's not a village polytechnic na ni kundu kwega muno gwa guthoma ugathoma nigetha tugateithania
hari guthondeka maundu matiganite makurunga matura county ona bururi witu. Githomo kia university ni kiega muno na nikinyitaga itemi nene muno hari gukuria utonga wa bururi na kuhurana na kindu gigwitwo ukia. Ithaa riri ria thaa igiri Njoroge wa Githĩnji aranjira ati meukorwo mena Waziri Albert Mwaniki ni waziri wa urimi thiini wa kaunti ya Murang'a makirwa maundu matiganite megie mathina ma murimi wa Murang'a na uria thirikari ya kaunti ya Murang'a ikite guteithiriria murimi uyu kana kumuthaitira ehere gikiro kiria ari akorwo agithie gikiro kiu kingi. No mbere yo Waderi Karanja na badi yake nimekwamba matoine